you chairman na utongoria waku ira ni njui ni murari na kamucamanio na muraikaranga na ni njui ni mucamanagia kaingi. Do you know what we call that? Iyo itagwo group therapy. Group therapy. Neo niyo aturaga na atumia. Atumia mathia in numbers 2 3 4 5 guthina iguru. Ungikona mutumia agithie wiki no ngakwena emergency. Kana hihi atengerera dawa kana iria cai ucereirwo riko. They walk in groups. Ona riu orore makiingira kanitha tha cio cia kinya. They will come in groups. Ukona marehanite atatu na matini da ukorwo na history ya kumenyana. Macamanie ndake no mwati oguo atumia mutumia akwa mangitamanya na waku oguo kuma haha nginya ngetiria gutiro ndo matoi wa ucio ngi nginya uria wikaga nginya muthiru wake uria hana. It's a discussion makimera ngetiria gutiro ndo ona omwe mataritie wena mutore hana peti ko muthekaga na mwati urainuka kuhurwo no ndungiuga na thuri ingi haha ona tikone na muguku turi thiini ni mathondekagwo muci una ti ndagitari wanaundwa vizuri mzee no matingitikira kuga riu reka vaoi kana mucio kihuragwo angi marahurwo nginya ni mutumia na ciana morio makanyitanira guguthondeka na ndungiaria wira muthuri ungitoyo atiriri thina u niguo ndiragerera reke mutumia aku ni muito na ndukwaria we agutura na kuu na ngoro ugaga nakana gakaga thutha ai ona kai waingira muciga na ukaga kunyita ugakaroroka no ugakira ugathitoro rucini ugokira gagithukuru ugakarora ugaithira bathi ni cia thukuru na ai nginya muthiri uyu ona warega kaimbaga no ndo mundu wikara thi wire ene kindu kiu gigukuria nginya ugakua nginya ukaharuruka irima no korwo ni mutumia ni angitite ungi na makaria na magacira tiga uguo mutumia ona gikiona kana gakuhana ete ungitoka tandorera kana karia biu ujira kana ndio sense takarore biu ujire akarora kai ona ndo na tari uria guciragia kamana ndakorwo ona uria guonaga we tondu yo kuonaga atia nyona kahana waiganjo akiriguo ne kuma hau ne mahona na matigare to hiyo regi ne mahil na ngoro yake ne overcome. That's the reason why nyamo iria cina tea anywhere organs iria ithiraga thiini wa mwiri wa mundu ciao itithiraga toria cito ithiraga na ni mwigirira inyuĩ nyewe ndamuri what is to be a man ni mwigirira mirigo mingi ona inyuĩ mwakorire tene ikuagwo ni arume you are not sure gutire thukuru wathire gutire graduation wathiro kiro that is how to be a man but society and community ni asetire parameters iria cigeirwo mundurume nigetha oneke mundurume na ciothe ni cia gutuma ukue prematurely and before time. What should you do? Abiriria kwaria. Abiriria group therapy. Tonganaga ikaingi. Mature enough. Ate no wewe igua we mundurume na ukue thiri ya mundurume ungi. Na ekoro ire thiri. Na reke gwire. No na masculinity odakora etagwo toxic. Akiro wegiragia mundu arie thiri ciake. Akiri oyo uigwage mundu arakuire hwae na hari athuri marauga ngai na turatiganire nake o hau ate akinya mucii no rarahirwo araguthirwo thibitari ona akiuma mucii ari omurwaru no ndungihota kuga ona urugame gwira na mwatinde nao sana niyo no ndumuranyona ni ndire sa ni ndiracina urenda nginya wi murwaru no uroka no urenda kuona ho tukwenda ku give up. Number 2 ona ndungihuruka ugo mother you know sometimes it's good to switch off your phone ohoria thimu na ugo mother kwenda kwaririo and you take your time arume matingihota uguo arume nikio wona uria watu agocomoke rute tundu-ini ino oragira kindu gitagwo drugs kana alcoholism na mwirore hwaini arume othe handu ha kuinuka makao ngari cio ciurite irabu-ini mapakite agietha handu agigana comfort no nduria muritu ni ati ona maikara thi hau manyuithanie
ndangĩtĩkĩra kwĩra ũcio manyuaga nake thiri ciake na ndangĩmũra nĩ gũtahwo ndĩratahwo mũndũ ona ndangĩmũra mama nĩ athire ũthiaga kwa mũthuri ũkamũkora wiki ũkamũria kandũ meko aha nĩ mũciĩ ũngĩ ndĩragũrire rundai nĩ kuo marĩ ĩtirĩ mũciĩ mũgũre nĩ mamwahũrire werũ ai ndĩraonire ndĩmatha ona ni no kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria ĩno process nĩ ya gũthiĩ ona no ngwendia rĩmerundao na ciana ithukuru na hĩndĩ ĩyo mama ekwao Nyaitũga. You don't want to talk. You don't want to go to hospital. Ginya we mũrwaru, you don't want to go to hospital. And this is the reason why men, I remember tuikaga desperate. Tondu ginya we mũrwaru ndũkwenda gũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndĩraturwo. Wĩna thĩna ndũkwenda kwĩra mũndũ ndĩna thĩna. Ona korwo nĩ mamu wanyu thiĩ na mamu wanyu ikara thĩ haha mami. Rĩu twarie nawe tondu we no ũnjigue mo. Njĩkĩtwo kana ũkore mũthuri mwĩre njĩkĩtwo ndwarĩtwo nyonetio gwakinya hau mũndũ onaga atĩa thĩna wa arũme nĩ gũcokia mũrango no kehingĩra ta ndinoho kumania na hau ũgĩkinya age of 40-45 we diabetic we hypertensive na ngũrire hangĩambĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa fatal, the fatal diseases in arũme, fatal diseases in arũme. Mũtumia na exit ekwaria noge no muthi mwarie na mundu mwire ore oraigua kwire ona ugo niguo ndaigua no kanguo ni ore ndekire. But why keep silent with your problems? Tota ndagitari then I thank God murajia kumira thiko ici tondu tene mwire takono mutikiumira tota ndagitari ndogoka mwana mumira ginya yani arumene fanima ate ginya mwirwo ni mwareherwo kambe ya mandagitari maguthondeka maitho ndogothie ati ndukona uma raini-inĩ na wĩ mũndũrũme ari urathi kwara raini hau kaidi kaba ikara mũciĩ na ũtumumu waku na mandagĩtarĩ maumĩte Amerika moka mateithia andũ semina ya mĩciĩ mũtigothie yeta no arũme matithiaga nĩkĩo ndĩrathi kwĩrwo ndũĩ mecirage semina atĩ ciothe cia thuri cioka kũbundithio sex na rĩu we akorwo nĩ sex nĩ ũratara wambĩtie rĩ ũkarigwo nĩkĩo ũrathi kuongererwo ai ni 1975 dakio ya doya nikidathi kuiru nenjera le kwengi dathi kuonio ai jenje kawe asiaro ore ucio nage siaro njoe yaka kenjenje inaleta arume atwire ki Pastor Dongo leo ni akana semina ya arume. It's not about sex, it's not all about sex, it's all about you we mwenewe. Todo sex yokaga ni undu wiho, besa siokaga ni undu wiho, mutumia okaga ni undu wiho, ciana ciokire tondu wiho. Koguo number 1 ni we gukorwo ho na ukorwo wi healthy. Koguo kindu kia mbere urabatara gwika ni kwimenyerera we hari anything else that is toxic. Tondu ngikorwo wina in toxic masculinity, ucoke ukorwo na mutumia toxic, in a toxic relationship, in a toxic family, kindu kiu. Let me tell you something. Adogino kondo ramenya toxic niki. Ogara githungu-ini toxic means kindu toxic ni kindu poisonous. It's poison. Na poison iri taru thai ciugo tunginyita kindu mundu ona ndagitari anyita mukiho uyu wina thakame wa mutungatiri awekire poison ona ndakawekire kindu kingi bone marrow itonyera haha thakame yo ege giko ucio ni murimu muru muno na kwanja ni fato ni andu anini muno maumiraga when you have that infection in the blood. Leo igwa mundu ne ka accident ya thibitari na ndanaikara ni tombo wagerire thakame-ini ikihana kinyamo kiria gikoragwo hau nja gya kioro ta siwa kioro kiu ni kingira system-ini. Leo ita imagine your life a toxic ne dogeku na mundu megutire kindu kingi akoragwo nakio guku thi tiga kwa accuse for nothing. Rege weye ngumwira atia mundu wage kuinuka na mbia nduri mundu mwega othiore mone maundu mau manga motuko ni muhiki we nake na ringi mane depression ndakwirire hormone ya mundu mere ahote mawira macio etagwo testosterone na testosterone egenyiha okorwo ni nyinyi mwiri production yayo ti njiganu mwena urio ungi gwa kuhura thimu ndungioya network mwena uriku mwena uyu riu hau ni haria andu mageragia haro nginya kwehera haro
Najigua. Hello. Najigua. Kaweko. Kawebara. Hello. Arumia ingi mundurume ena stress. Mundurume ena maundu mamuhinyiriria koragwo hau mwene ucio. No mutumia ndoy uguo ati testosterone ciaku cithi nikio thiko ithatu inya ciathira kana ithano tari wahura hodi. We oi ni muhiki winake. So wikite wega na wikite oru. Wewe ni mshukiwa. Na uko na jinsi tatu za kujitetea. Ulete pesa ama ufanye ile jambo ama uongojeni amue kuondoka hapa. Naanyita. So the very first person kuyenda na kuappreciate niwe wewe abewe yende wewe na wiitikire. Number 2, start applying femininity traits in your life. Number 1 yacio ni kwaria. Itikirai kwaria arume. Itikirai kwaria maria mari ngoro. Uteithike kana nduteithike. Tiga gukira na maundu mangikuraga. Na inywe arume endanai atwakora mundurume uhinyirirekeire thi ndukumwira o uguo tu ati thini wari twara Jesu ukira. Ukumwira ukira no munyite guoko practically murugame nake. Let's read the book of Genesis chapter number 32. Haha ndukwenda kuhutia hau hega muno. Genesis 32 verse number 16. Genesis 32:16. Agikinengera ndungata ciake indo icio o ruru mwanya. Agikira ndungata icio ciake uu atiriri taringai muthiage mbere yakwa na mutigage itheri gatagati ka ruru na ruru. Nake Jakubu agigitara mundu uria wari mbere ya aria angi akimwira atiri riria Esau muru wa maitu ari gutunga akuria atiri we wau na wathie ku uhio uyu wi mbere yaku ni wau hindi iyo ni ukamucokeria umwire atiri ni wa ndungata yaku Jakubu na ni wa gukuhe kiheo we mwathi wakwa Esau onake Jakubu we mwene thutha witu. Ningi agitara ndungata yake ri ona ya gatatu na iria ciothe ciatindikaga nduru icio agicira atiri uguo noguo murira Esau mwamuona ona mumwire atiri onake Jakubu ndungata yaku thutha witu. Ni undu Jakubu oigire atiri ni ngumuhaka ndimuhorerie na kiheo kia indo ici iguthie mbere yakwa na thutha wa uguo nie mwene njoke nyonane nake tondu hihi ni akanjitikira. Tondu ucio indo icio cia kuheanwo ikiamba kuringa mbere yake nake Jakubu we mwene utuku ucio akirara o hau mari na andu ake. Thina mbere. Naguo utuku oro ucio Jakubu agiukira akioya atumia ake eri na ndungata ciake igiri cia andu anja ona ciana ciake 11 akiringira iriuko ria Jafoku agigithie nao akimaringia karui na akiringia indo ciothe iria ari nacio. Nake Jakubu agitigwo wiki hau hagigikorwo nake Jakubu agigitigwo wiki naho hau hagigikorwo he mundu akigiana nake o nginya gugithera. Nyitirira ndego ndamuthikiriria wega piu na ninjue ni murathoma haria. Jakubu na atumia eri ena mburi ena ngamira na andu awira na ngombo no ni akinya kuringa rũĩ rwa Jorodani nigetha acoke kuria kwari kwao. But look at this. Jakubu aringia atumia ake eri, aringia indo, arikia kuringia kila kindu nginya ndungata, arikia gwika mau mothe ma man agicoka wiki atari anyone magithie murimo ucio na keguka murimo uyu. That is the life of a man. Alone. Ageikara wiki. Gatagati-ini ga guikara wiki ri. Yari gwiciria
mũrũ wa maitũ rĩ nĩ kũnyamũkĩra Esau indo icio ciakwa rĩ nĩ ikũmũkenia hihi to nĩendaga kũnjũraga nĩ kũnjũragĩra ciana hihi mbũri icio ngũthiĩ acirekererie ikoyo nĩ arĩa maiyaga indo hihi atumia akwa nĩ makeyonera yani akirĩte handũ ũguo wiki and this is the life of a man wiki handũ ũguo na nuona niwe wamaringia as a man ũrĩa expected in society no ngoro-inĩ rĩ mũndũ nĩ mũthuthĩku kwĩna mathĩna ngoro shwari te ũtũũro wake ndarĩ nayo ũma wate nĩ agakona rũciũ ndarĩ naguo ũma wate ciana icio ciake nĩ igathoma ndarĩ naguo ũma wate mbũri ciake nĩ igakinya iti ndarĩ naguo ũma wate atumia ake erĩ nĩ megũkinya ndarĩ naguo tomorrow ya mũndũrũme ũti guaranteed tondũ rĩrĩ kĩrĩa gĩothe gĩgũthiũrũkĩria kĩrĩ kĩndũ kĩũru ai wetereirwo nĩ Esau ĩyo nĩ threat nothing good is around you na kũu mũrathi nĩ werũ ũrĩ nyamũ ndoĩ kana no matakwo nĩ ũndũ wa mbũri ici nena atumia erĩ nena ngombo akĩrĩkia kũmaringia then agĩcoka harĩa arũme maikaraga kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ nĩkĩ kĩagirire mũthuri acoke na mũtumia ũmwe onakorwo nĩ ũcio mũnini kana ũcio mũkũrũ ĩtothoma Bible na inyuĩ akĩrĩ ũmwe atĩrĩrĩ sweetheart tũtigwo nawe harĩa ndĩ ndĩreciria ndagĩka ĩmwe most of the men warĩkia encounter a challenge mojos hatirĩ ũndũ ũngĩtiga gũthiĩ wĩkirĩre thĩka na nĩkĩo mũroneka by the way ũngĩkorwo na mũtumia akinya gũkũra wĩ wa wana nĩ rĩrĩa aga kũmenya emotions ciaku njokire ũmũthĩ kũmwĩra live like women njokire ũmũthĩ kũmũbundithia how to express your emotions ona wenda kũrĩra rĩra ta kama nĩ kũria ria na mũndũ akakwĩra ndũrarĩra takĩrĩ maithori make ria I was so happy ndiye kana ira kana niyo ndĩronire news ndĩrona mũmbunge wa na gũkũ igonga ng'ombe arĩrĩte piũ mbere ya deputy president nĩ mũronire inyuĩ ngani mathiko kũrarĩ and he really cried he was sobbing that's good no horo ũyũ atĩ mwati ndũngĩrĩrire andũ matikonete ũrarĩra nawe aman ona kwĩyũmia-inĩ kũu ũgathira ta thabuni thabuni ndũmenyagwo ũgĩthira no rwona thabuni ũgĩthira no njĩra thabuni ũthiraga atĩa you cannot tell ũigua mũndũ akiuga embabu gũtira thabuni tone kanyamũ gathirire karĩirwo ũguo arũme mathiraga gĩthabuni mũciĩ ndũra-appreciatwo arũme ingĩ nĩ akũme mũno mũciĩ na foundation cia hiko ingĩ itiarĩ njega kuma kĩambĩrĩria even mũhikanĩrie-inĩ ndwarĩ sawa koguo na thaa ici nĩ mũrathumbũrana solution ĩrĩa ĩhoti ũguo mũreka andũ aitũ atĩ kuoya banga kana kĩbindo kũraga mũtumia ũguo atumia mareka kũraga thuri that's not the way to solve a problem at home the best problem is change your elf kidogo o hanini tu na nengenaga niĩ he mũndũ ũmwe tũtirĩ na time ona mũrĩ ũka rĩngĩ he mũndũ ngenagio nĩwe wĩtagwo Ahabu aimo mũgũnda nĩ mbere ĩtagwo Nabothu wa Jezreeli ndahithira emotions ciake kwĩmuka na time margin chamani njũkire kũmwĩra ũguo mũthĩ show your emotions ndũkaherio nĩ mũndũ ũhoro wa society na expectations cia society ciarũme matarĩ thakame ciarũme matarĩ nyama ciarũme matarĩ hakiri ciarũme matarĩ ngoro ndũhĩngagwo ndũhĩtagĩrio ndũturagwo weriwi wanania pio atĩrĩu nginya niĩ haha rĩu tondũ bishop wanyu ona rĩrĩa nginya ndĩthĩ atĩ njage kuonania ndirĩ sawa kwĩyũmia kũu nĩ gũtũma mũndũ ararĩre he mũndũ ũngĩmũteithirie ati ndanathuti na ndũrĩ ona kĩ ũrĩheagwo makandi ma harambĩ andũ mecira ũkorwo wĩkabuta he ndio ndũrĩte twĩna harambĩ ya gwa kanitha haha nĩ nguo iria wĩkĩrĩte mũndũ atwo ndabaci akorwo ndũrĩ by the way he kanyamũ ndĩronete kandĩkĩtwo atĩ mũndũ wothe wĩna kitambi na ndarĩ nda na ndarĩ mbia nĩ aratũma tũhena itĩo citũ kũrĩa itagĩrĩire akĩkorwo wĩna nda na ndũrĩ na mbia ũrariceibu gĩtĩo gĩa itonga burĩ thiĩ harie kitambi kĩu reke kitambi gĩtwarane na wareti tondũ rĩu angĩkorwo ti mbia nĩ kĩrĩ hau
The two maundu moru akihitha hau. The same thing. Ako ndure mukenu ndure neguo. Ako ndure ndondo cio rekirwo. Tiga kwanja gutuika nyamutu itaga Mother Teresa relationship. Mother Teresa was a lover, was loving everyone. Ciana iria ina gikono cigagirira kiande, ciana iria ina ironda ni ciana acaga. Yani ne kuri andu meikiraga thiini wa thiori iyo kana modu irio tutaga Mother Teresa relationship. Ati we niwe okua giko gia gwaku giothe nigetha ndukono wi moru kana mucie ndukagwe. So niwe hothire nginya ohiteirio niwe ugaga sorry. Gutikagwe. Nginya we muhitirie. Te mutumia kuna oketha nyenye cio tukwa bang murango. No mwire sorry. Sorry mom umecherewa. Ati ni gutuka a man. The gentlemen never quarrel. They are always gentlemen. Mutumia kwa na kare hono ka igwe ne hedi akinyo kigwa mirango. Boo. Na ndokwarie tondu yurite to gukoro yi. I am a gentleman. Gentleman ndoragia ciana ore irienda. You know, Eli was a gentleman. Eli arerire ciana ciake a gentleman. Muthuri wa bata na mundu renda kuonania masculinity. Na ngoda akorira masculinity ndo ni hara mundu menda kuyonania na hinya. Twathire handu thiguko ekoroga mwaka twina kapoiki. Ngiona mundu ucio haria haru kuhuragwo mabaruti mwaka okirugwo oya muka iguru. Makimuthiururukio guo. Kimuthiururukia akiiga thi. Na keseni takieterera ndimuoe. Akionania ndiroya. Tondu nie ndire intoxic masculinity. Tenegetha na ninde muguthukira nyona ni na ninde mundurume. Ona mundu ni aroraga kiri oroya. Hey. Kote kugonyoka mugongo hau oya guo comoke diski. Okenda kwionania uria wi muru. Kwionania uria we. Tigana na maundu. Ndoga kukwira atiriri gutire mundu urenda kupruvira wi mundurume. Hatire mundu goko thi urabatara kupruvira you are man. Don't risk your life to prove to anybody you are a man. Don't enter into toxic or fragile masculinity. Okay, da kuonia ngania. Gwe kogo disha mami. Be like Ahab. Ahab was a king. Not the king na musia muime mugoda. Biblia yugaga agekomarara terothigo. Dareire na danyuire. Ake express emotions kwemuka. Idaka muge kaino kame down. There would be coffee kigekeno. Rekema menye dad is not okay. Negetho no magena time yago kurora. Mutumia akomaga igwa ruo hando. Negetho mukauria ciana eko nyukwa etoro. Negetho mukori oriru akwira ni jiguira ka ai. Kaitho tataiguaga haha. Weigwe na itho tutigwe hangi. So when you are feeling you are not yourself, don't fake. Express your emotions. Na mwambĩrĩrie gũthomithia twana twa tũhĩ atĩ we ndũrĩ machine ya society, we ndũrĩ kĩroboti gĩa society, na expectations ici society ĩrenda ciaku imareterere kuma kũrĩ we. Too much expectation mamenyithie harĩa ũngĩhota na harĩa ũtangĩhota. I can do this. Okay. Nĩmoka na nyina mwana wakwa ndegũthomera gathirimu girls ndenda thiĩ makini mere. Okay, as my ability and capacity arathomera ndĩ kama secondary tondu hau niho ingeki tia uthi kwĩigĩrĩra thirĩ wa thukuru utangĩ afford na wathaka na mutumia ukora nginya bathi ya thukuru nja. Bathi temegũthi na bathi tamu thukuru nĩ 360 noguo nĩguo mũndũrũme mu Africa akuaga. Let me tell you something. Mũndũrũme ũtarahũrwo bara gwake mũciĩ ya moko nĩ ararumwo. Mũndũrũme ũtararumwo nĩ arahũrwo ya heho nĩ mũthame nĩ mũhingĩre iwanja. Mama nĩ athamirio rĩrĩ kana gĩthi handũ hangĩ nĩ ahingĩre iwanja cia ndege na ũteithio wothe wa IMF bank na akĩeheria mabarothi. Akĩeheria mabarothi nĩ kuga kiwanja kĩu kĩa ndege hakuna kupaa wala kutua. Mũndũrũme ũrĩa ũtarekwo mau ni arahorwo economically aingĩririo handũ ukamenyeka niwe erio die sawa nenda gutua muge kuongira haya ona ndigũkũruma na ndigakũhũra. Ukiuma thukuru hwaini ukiuma wĩra ugakora wa boy atorire thukuru ya 100 tamu engineer ya 60 tamu cori basi gana mutindarangire na hĩndĩ ĩyo mutumia nĩ oĩ wĩhũrithanĩtie thĩ na igũrũ ta nyoka ũguo igũrũ ta gĩko
mbeca iria wonaga nyingĩ biũ nĩ 50 mũkareha nyũmba ya 15 mũkareha 10 icio ingĩ ikareha tũmathirĩ mũgatigwo mũtarĩ no athiĩ akuongerera rũgano thĩinĩ wa mũcara waku wa 50 akuongerera igana rĩa 10 nĩgetha ũkue kahora ndũrahũrwo ndũrarumwo gũtirĩ kĩndũ ũraimwo no nĩ waharũkio njoku handũ ũtakuma na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga ironda cia nda irũmĩrĩrwo nĩ cukari nĩguo nyina wa hypertension kuma hau ũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuo mama acoke ikare gũkũ thĩ mĩaka 30 ũtarĩ kuo tũthuri tũingĩ twĩkĩrĩte guo mũgũnda tũng'ethetio mũgũnda ũguo sawa tũthuri tũingĩ twĩkarĩte gũkũ mũgũnda nyeki-inĩ na gũkũ gathĩnja ũguo tũng'ethete kũng'ing'itha na hĩndĩ ĩyo mama arĩ o gũkũ nĩ mũndebũra gathuri kahana ũũ na kũrĩa kwao Thĩka na gũkũ kwao ndebũra hĩndĩ ĩyo mama nĩ mũndebũra one na gĩtambaya hips rĩ angĩrũmwo nĩ ngui Wednesday akaigua ruo Monday tondũ hips ci haha tondũ nĩ akĩgĩire wĩyathi kuma wagĩthiĩ maikaraga ũrĩa mekwenda na ũndũ ũrĩa wathoni maikaraga gwaku makomaga ũrĩrĩ waku mahũthagĩra nguo ciaku mathiaga na ngari ciaku okorwo warĩ kĩrĩa gĩothe wetungumathiririe wethe akorwo ndũgũkĩrĩa wĩ mũkenu nĩ gĩkarĩo nĩ mũndũ ũngĩ mũkenu I came to tell you, don't be a man only, be a human being. Na wajia kwĩciragia like a human being. Akoni harĩa hakuigua guoya. Okay? Ũhoro wa kwĩrwo njate nĩ atĩ kwĩna andũ magũkĩragio ũtukũ. Ithe wa Njeri, ndaigua ta kwĩna movement ija. Nawe nĩgetha ũmũprove rĩ, ũrĩa wĩ mũru na ciana, ũgacomoka na rwa njora, ũkahũrwo rithathi. Ndĩkĩo ũrenda kuonania. Ũraumia njaki. Ndũthi mwanya-inĩ o nawe. Eni oka no reke onawe ndumuonie ni ũrĩgua no goka thutha ũguo oka mwĩre nĩ ũhe kĩndũ ũrona ũgoka ũguo karora hanini ũkauga tarorona no ti ũtuĩke atĩ we atĩ nginya gũkĩgamba ũkubu wĩ hau ng'ombe yatua njoku nĩwe wa mbere kũmĩnyita magũrũ ũhũragwo nginya mateke ma gũkũ nĩ ng'ombe aca show your weakness reke andũ mamenye I am emotional onani no ndĩre onani nĩ ndĩguoya nĩ ndĩ anxiety nĩ ndĩ fears nĩ haraga no thĩne nĩ ndĩ feelings nĩ ndĩ maũndũ mandindĩkaga habu ndahithire mũka no inyuĩ mũrenda kũprove society na community atĩ you are a man koguo kabona ũkĩnunuhaga ũke kabona ũgĩthuaga fana wacha hiyo maneno my brother mwana ingatiro cukuru nĩ ũndũ wa 2020 ndarĩ na ithano ĩyoka mũciĩ makĩnjĩra na ingatiro thukuru ngĩũria nyina nĩ mbia cigana 20 basi ni ithano iria ndarĩ nacio ngĩtũma na kĩndũ gĩa kũrĩa ngĩrĩre ngũkũ ya gũcina na mbaru igĩrĩ atĩrĩrĩ Ngai atakĩkĩ ingatiro mbia itarĩ nacio aingatirwo 20 na ninyi manaitha ũguo icio ti cia thukuru nĩ 20 icithano ciuma ciakwa koguo ndikwaga kũrĩa kĩrĩa ngwendaga kũrĩa na kũnyua kĩrĩa ngwendaga kũnyua tondũ wainuka mauti maũndũ magũtũma wanjie kũhaicia cukari kila mtu akona maisha yake na wĩrorera mũno nginya mathiko-inĩ thutha wa gũikia tĩri andũ othe makoragwo raini-inĩ ya irio othe nginya mamu wanyu nginya baba wanyu mũndũ arĩragwo hanini na akorwo ndekũrĩa mũthenya ũcio ĩngĩ nĩ affected mũno no akarĩa rũciũ no tige gũtuaga thĩno tarĩ yaku wĩ mũndũrũme ũigĩrĩre thĩ yothe haha be like Ahab arorire mũthuri ũcio kamũra ndũkuona mũgũnda sawa akĩinũka ona akĩingĩra mũka nĩonire ngĩmũria mũciĩ gwake mũthuri tondũ ti your excellency nĩ mũciĩ mũthee nĩkĩ ndararia orĩrĩku kĩruta nguo agĩkoma harĩa atakomaga kwanja thire rũgito kwanja ona emotions icio kĩrĩ njega mũno rĩmwe kwĩhũra rũgito ka mwera gwa twathirwo gito gũtukana wathirwo mau nĩ maũndũ marĩa maragio gũkũ na akĩrora rũthingo mama agĩũka akiuga ona ndakomaga rũthito rĩ akĩmũrahuria mũthuri warega irio na wakomororete na kũu nĩkĩ kĩũru kĩmũrehe mũndũ ndera ndĩmũcenjanirie mũgũnda ndĩmũnengere wakwa nĩ ũcio akĩhandaga mboga ndĩmũne ũngĩ na nĩ arega ndamwĩtĩra mbia arega kĩmũria ũũ na mbothu wa Jezreeli akorwo nĩ issue ĩteyokĩra
kira kababa karaha orie no nyue mugondo cio ni ngukune we relax korwo Ahabu ndetekirire guthi ahinguke arie where would he be no kengerutire depression hau. And now we have men who don't talk. Wathiururuka waga wira woka mumba tia utindo kiuga ngatia ti maundu ni mangai mwire dino na wira na ne kuo mahara gwetereire ne kuo kogo na maundu mana mothe turabangite mothe matharuka mothe ni matharuka rather than you are killing yourself in order to prove to be a man. At the end of the day, at the end of the day, you'll get yourself in a very awkward place. Near the fafa, but I have a mother. Uri nyua the mo ni murwaru. Ne murwaru ego akwa. Just because I'm a man. And my question is, or my concern is, what if nefafa? Kwa nefafa mruwaru re, ni agire wakwa. Yeah? Jirai. Agire kaiba kwa nako na madakitari mangobe. Akora we mudurume. Nyita umuthi. It is dangerous to be a man. Na nigeta twatindikirerwo ni andu gukuraga. Be a man. Ate ginya rori, urona rori wa hoya lift. Dereva ndakirugama haice rungi. Nukura nyita hau. We nyita hau madakirugama. Just because you are a man. Ona bathi. Dereva roro kuna kasisho na mundurume. Manogo kinya. Don't risk your life. Ushuhagirire gari proving to be a man. Don't risk your life. Akona mafundi mana mwaka nyumba taisi. Okay, haisa hada igoro kuwa herament. Ikira grafs ya mwoko. Don't risk yourself just because you are a man. Akone vitima. Hodira testa. No insureti. Don't risk because you are a man. Tekinyora vitima na kiara. Tekana si kuo. Just because you are a man, you will die. You are a human being. You will die. Dogesire madakitari ni magoroki makiuga tona akora ni maundu ni mage agahuthira protection ageka atia watonya marima ine macio without caring ni ugukua. You'll die proving to be a man. You'll die. Wathi go swim anyhow utakorora ka hena aremeta go life saver ati uroga ge ni ugukua aromeke makweta ta wakahare magietha ngumo atura isa transforma ni ruta mai madhitima ni ogokua. Don't dare that. Men, let me tell you, ikuire kuogo omuthenya thiini wathi gutangikorwo ni accident kuma kana kiundu kiuma ng'oki arume gicunje gia ikucia 10 muthenya omwe namba 8 ni arume na ni cia gwitwaririria urarugira nduthi githiaga uroya nduthi wi muriu. Ona riria twathomaga tugithoma thukuru cia psychology twara corona ni pastor kana mutungatiri. If you feel you have burnout, stay at home. It's not a must to come to church. Tokinya. Ona kone wira you feel you're having burnout, you withdraw. Era mwana na maku herotho muthi. Don't offer yourself too much in this life. Tiwirutere kinya mwisho. Ona kona kinya hedira guka siasa. Arume nio mehara bere makiuga Raila, ODM, Ruto. Thigari goka. Rithathi cia bere ni arume. How many women have you seen dead during the campaigns? Tajira mutumi yoro mwana kwirire campaign ini. Tajira mutumi yoro mwana kwirire accident ini. No gaguthitwo uru. Even road accidents because of arume. Women don't cause accidents. No kamureu kana mundu wina thire wa ngomi. Number 2, men die at night. Via YouTube ina sito. Nyo kuona seminara tole nayo goko October 2021. You recover. I told you how time men die. Nire dora gafara icio tuko ngithie wira na ngiuma. Ndie dasha mani na ngari drive to mutumia. Iko cio ne arume. Nicio koraga daraca igoro, nicio koraga karabatine, nicio koirorete magoro igoro ciarume na makua between thaa 7 na 11. Akienda koinuka proof danararaja. Cia atetondo ciana cingiuma thukuru kuma ithia thukuru utaingirite uraireja
Oguo na ungikora cikiuma no na waingira ndoraire nja. Ukienda ku proof ndungioya thimu uhure. Uge umuthi ndiguka. Ndihana kana ndikwang'ania ngoka rucio. Ni undu wa guoya itoe warutirwo ku. Na nginya ria mwena ne marakwira aca betiko tiga guthie no tuko. Tiga na ngari ino no tuko. Akiuga ai. Yende modro meka inyuma ga brother cigana. Last week ndakiumire tha brother. Mugonja na nuthu na 6 ndari nyumba. Wacha nikwambie. Kwa marori makora guko fara matari manyu. Mahoreire kuo na matina kwira. Na andu matari hakiri njaga tho cia ruriri matigaga na kahuti kana life saver kana gihinga gya gukuonia he nondu. Ogoka uciirite ngari thiini. We have lost men, friends. Na arataitwo the aria tutete no tuko na accident makwite otuko na road accident. A dozen of them. Na dasho kia kiri thutha thiini wa birundi itu tiga Angela Shimbaroza wakwire na accident tu na ngari yari na ndereba tiwa watwaraga ni aman. Nari torowe. Na ndereba ucio nere tomacenjaniro gitoni andu rivite kumana guko Ijeton. Negetho ngina kioya fresh uri akarega. Kiundu giki kia na ni urero mundu ni unogire. You are wena fatigue ni tucenjani. Iwe mundu we muriu tiga na ngari ndukuigua no ukuoya uri onyuite umuthi tiga yani ende kuonania ai ni na mama wako akiui ya ngari no niwe muci ai ina ukire hindi mama arahinguriire ahingura raba kumaja kurakanda okanayo uri ndirahanaga ona ndo ni horo reke ngwire rucini rumwe kana muthenya umwe. That toxic masculinity will finish you. I conclude by telling you a very simple words. Don't prove to anybody you are a man. But always prove you are a human being. Let me give you 2 points to take home for those who are writing. One, mind you are healthy. Healthy yaku ni kuga atia. Healthy ni maita maingi emotional, physical, and mental, and also spiritual healthy. Maundu mau matatu. Physical, emotional, mental, and spiritual. Mind you are healthy. Akoro ni ukire timu ya kamera kwena. Start seeing a doctor. Ndio wago copy PSA test. Tuena daimono itago prostate cancer kana prostate whatever gaeo gland na mundu akirime kamera gwena ni ajagia kuneneha. The normal size of the gland should be 45 milligram. Egekeria hau yaje gothi 50 60 70 wagiriro kuona medical attention. Niho koraga andu manyitwo ni murimu wa muthiori mathugumo na mararega kuma no ekerirwo catheter. Finally, utore na dawa or else gaewe kirito with a lot of complications involved. After 40 years, start seeing your doctor once a year. Atumia anyu ne mathia gwekwo kindu gitago pap smear every year. Where thiaga ku? Tondu imudrume, you don't need to be checked. Come on. Tadi kororo ki. Koguo warwara utagie tutawa duka-ini na ni utoe ugoka kahura mwiri. Finally, haria thina ukaga kuonekera na maitho maya ni guthira orathira. Mental healthy ni murimu wa hakiri uri ongirehwo ni maundu maria marigiceirie mundu, environment ire uikaraga, uria muikaraga nake, aria muikaraga nao na uria ureka biacara ire uraruta. It can give you mental healthy, either stress, depression and behavior bra. Na finally kiria giokaga hau no suicidal thought, na suicidal shock ne sikinyagirira no we urage na urage mundu ungi. Mind your mental healthy. Okome maidina ke tiga guikara handu urakiriririo, ikara handu urakenererwo. No igwa Pastor Nick, tiga guikara handu urakiriririo, ikara handu urakenererwo. Tiga guikara na andu marakupasabia ati andu kuiguira tha. Ikara na andu marago celebrate, andu maraku appreciate, andu marago kenera ni haria hanini uhotaga. Hau ne hagu guteithia kurira mental health.
Geria guikara life ere ungihota ungiafford. Tia guikara life ya mundu ungi. Akorwo ngihota nyumba ya 3,000 ikarayo. Tiga guthia 30,000 nigetha uiganane na wacira. Live within your ability. Mind you are healthy. Dakora, see your doctor. Number 4, make sure you are taking care of your spiritual healthy. Attend the spiritual clinics. Christianity is not a playground. It's a battleground. It take care of show off to the war. The battle belongs to him, but you must show off for the fight. She wants to show up. Show up. You must show up for the fight. When we are avail yourself. Do you hear me? Number 5. As a man, it is too unfortunate. Na nedawugete hedi wegi. Ate no urara muthuri uguo mutare. Kuma kirato kwa bata kinya mutwe madakiriti gana na 70. Utarete kirato mufuto shati, boxer, igoti, dakiriti 170. Neguo horikite. Na hedo ciana cia kuciumira haha. Na mutumia ciana cia kukoja ina kinya kinya mukirato ire kira gikagamba hai irato igabaga ai ciakana gagatawa haha muticio ihe cia kuhaha igioka haha cia Sunday school irato igakamba hai igakana gamatawa na we kira wena kio gitikihoria thigara to ni ukuhia thogithi okenda ko proof you are man. I came to tell you you are a human being. Behave like a human being, not to borrow some femininity traits. Are you getting me? Finally, when you feel down, when you feel like now I'm done, I cannot move anymore, take your time. I say take your time. There comes a times, hey, did I give a motivational speaker? A pastor, hey, the kinya kehujio, doge kigua. Ona mahoya, doge hota kohoya. In such a time, take your time. When you are so angry, take your time. If you can be able to write this, write it down. These are points to take home. Daktari wetu exilas, wa mauduma ya moto rona tama ya kumwarageria. Aukaga atiriri. Hetira waigwa wihinda-ini ria kurira iritu muno. Handu haguthira ukubara kuonania you are a man. Kana kunyua dawa we urage kana urage mundu. These are the things to do. Focus on 5 things that you can hear. Did you hear me? Focus on 5 things that you can hear. Focus on 5 things that you can hear. Either music, either radio, either TV, but something that you can hear during that time, instead of showing your masculinity. I'm giving you time, a minute to write it down. I'm winding up. Saadimin, I'm winding up. I have like 5 minutes. Focus on 4 things that you can see. 4 things that you can see. Sometimes, it's a therapy. It's a therapy. 4 things that you can see. If you are done, then go. 3 things that you can smell. 3 things that you can smell. Just something that you can smell. Smell. Then 2 things that you can touch. Have 2 things that you can touch. Now, how to divert your brain and your stress. How to divert your attention from that. Finally, 1 thing that you can taste. 1 thing that you can taste. I think in the 5 common sense, so the space
that could be occupied by depression, ya occupy on therapy we kawe mwenyewe. Not in a war or in a way to prove to anyone that you are a man. Why you tell those 5 points? Be applying them. Gata ino auto royal, identify 6 men, 6 strong men. Torioga kwa. No ginya one day. Adwara mo sharmana gero idadoko. Mari kia koko paki wanago mo umera hawa kauga areda 6 strong men. Negatha idadoko re hando idadatu. Mathukia idadoko reu. Negatha makumia hari oronerwo. Haha hatire mundu tari andu akiachio. Onako matire guku. Kana rige mari guku. But I would love you to try now, or we muoyo, to identify your 6 strong men. O mamenye ore. Atomatago kuhethi ore tu. Omererie riodi. Onandarare ta hau hidigi. Mundu kumenya no. Then ore okwedaga ogini physical. Kogyo kwenda kanoti tu. Kodo kwake okonitaga introduction. Kogyo konitaga recommendation. Na kogyo konitaga mahoya. Identify your 6 strong men now. And number what? The final one now. Tiga go ikara life yarangos. Don't entertain life yarangos. You cannot force respect. Dogedima digo te o kia hinya. To igira nyo bauga hokia mode yene ni muduri ko dogedima di go te o kia hinya. Bara korwa mucie utigito moyo giteo. Giteo ne kogusho kegusha gio ne character. Ogiaga character, you will not be respected. Number 3, ogiaga koheana jira. Doka heo jira. You receive what you give. Bara iria shimeshie na thuri ko imogete yoki ni retu ona ciana ciao. Ni undu ta address within one sitting. It needs a group therapy. Retreats and all that. Negada position area mwana wa kairetu anegerirwo. Nethirikari ciothe ciathi ire yagire ukoro ya mundurume. By the way, uria girl child atiritagwo kone guo boy child atiritagwo thino ngire kundu kunene muno. No ure the system ya thine kanirie uria wena hinya ekiankarage the wika rather than uria wena hinya ahotithio muno negetha akuwe uyu. As we talk, and I repeat, it's very dangerous to be a man. And negetha uture behave like a woman. Live like a woman. I'm saying, Goroyo yao, Atea Koramatorogi no Mutsene, Netowari Reu, Akomatoragi and Kohigoka, Netohigokereu, Akomatoragi and Queranera, Nekoitorora, Netoitoreu. Otherwise, we'll continue losing man day after day. It will be very bad and risky for us to be without a boy child. Now, boy child, naga child in Mehia Mamwe. No matiko horo bare mo ona dress ile horo cio die kana wase jiri fiu kana ore okuo ginyarira to kakaigera ni ocia cia thukuru okagwa mini grade itiraro rodo mwe aire tu cia ire do ithe ndege ire tu maredo over 400 arume over 700 okarigo ni ginya atitono mutumia ginya kigera ni natoreka kimwe we arathimirwo na nini die kana horo cio no wathirire hede amo ine guo kwari. I don't know whether it's there even today. I know we love our sisters. We love our wives. They cannot be like us. But they are more than us. Matiketu kata ithu no me makeria maitu. O matihothagira icoka, mahothagira femininity, na feminism iyo yao ikamahingurira mirango. Wewe mundurume nduri mwende, wetho ya mundurume uri ungi, na mundurume ungi nira kwihuga. Kendo gia free goko thi ke ngwire. Irio riria ni kuriha. Mutumia ora we nake ni kugura. Twana torio ciarite ni kugura. Nguo iria mena cio ni kugura. Kendo kia mundu me gukothe kia free no jera. Free gutire fithi. Kou ni free. Ndore hagio. No ko ingira tu utumikira bururi we na kunguru. Maya mangi mothe ni thogora. Na tondu niyo system ira twakorire ri na niguo kwahanire ta gwa ikara ri kiria tugwika no kutrain na to train ourselves and train our boys to be emotional and to show your emotions. Tiga kwi handen
until you die without showing your emotions. Reke komenya kiora gwaku guthiaga. Gutiri kundu gutwarwo, reke komenya ke ni huragwo. Reke komenya ke ndu muhe gitio. Ahesirusu ari muthamaki. Na rira wetire Vashiti akirega guka. Ndahithire ni arekire andu mamenye. Ndeta mutumia akorega guka. Thuri magikara the magetha solution. I mean njukire kuga reke itwaranirie like women do. Let's open up like women do. Jamani, tovorito mukaraga mukare na thuri. Riai kaige. Araniriai. That's a therapy. Na hau no hore ona thuri mamenyerana na matuka free. Na merane na kaireke gwire. Mugithinja wona muthuri okite uguo akauga na ke gwire. Ino yani kuguthwo ni mama. Ndina wiki riu. Ona muthiri kuodaga nduka. Andu reke bamenye ni uthondekagwo. Githe hatire mundu mwana munene tha ici guku pio na ni aria thie borithi. Na akandika statement. Ahuritwo ni muka. Tutiramugeta tha ici tondu mwena mwega. Tene ni turagwetaga. No ithe mutikio inyui. Mundu rathi borithi na akandika statement obini. Ndahurwo bara ni mama na ni athirite ni ndacoka. Ene ngurikirio. Na ni arona ni uria ahuritwo ena nginya evidence. Na ni wakiri. Yes, na nikiata akuire. Kone we uhurwo kire. Tell somebody, let one person know. Niyo no ndumunyo na gadirathi wega. Athurita yo raigwo ni marora gwake magaikio mekebe ange magaikio marima ange marata thini. Mundu ni onete red flags, ni onete dalili. Mutumia ucio muthenya wa mbere gukira akurage. Ni aguthiritanite kana ni uiguite ni wonete kana ukaigwa message kana ukona behavior. No ukaigino na nduri mundu ku discuss na kira mwire. Na niĩ nyina ng'ania. Ndona finally takanje kauru. Niki, just because you are a man. Te kwiyumiriria ginya rero kahoro cuma ya mutwe. Ginya rero kahoro kahiuguo ta ngoima o ukirite wituite wi mundurume. Merimo ni maingi muno ira yumanaga na gukira kou. Idea ni nyingi muno ciena andu. Kono witikire. Kuhinguraga ngoro yaku na kuonania emotions. Show emotions. When you are not okay, show you are not okay. When you feel like bursting in tears, just burst. We have seen it in Bible. Musa ni aririre ginya mugaye kemuratiga kurira. He was showing God his emotions. Fafaha wajira nikia doroi. Show your emotions. No hikania tana kiamara hikania daisi. Osokyo hikia modu modu. Ndi amurire hebo itata ito ndiramurega ira TV ini. Eregete gwiko hikine karasha ngiri magana meri no aracageria ciari yangu komborwo. Arahikia muiritu moito. Muiritu agathi agetha muthuri na mutumia handu. Uria twekaga thukuru. Kuri ha muciari agagucokia. Na muciari wa hau bara ukamwira ukauge niwe mami. Aoka kauga mwana no wakwa. Ugacoka thukuru na ukamunemereka na igana. Ta imagine aciari agakombora aciari for hire. Na magetha muciure mego ikara. Na andu magoka makinaga neicoke thutha na ti nyina wa muiritu ni mikora ya Nairobi. Na makaraciria mikora na gugekwo hiki muhiki akaumira na iheo na bahasha na mara meri maracitio magathi kuganira kore mekuganira. And you don't still want to show the emotions. Still no uratura we mukari. We hau na mutumia ni athira o mwari wa kau. No ukago kanitho wega no kauma handu mage kuina. Tiriwona ni mundu rume drama. Ginya uikagie kokoro thutha gweta macangi. Na tiga gutua gogu life ya ndiramaka ni egutuma kwe before time. Nyita muthuri mukaneri. Mera no nyende tukinye gwakwa. Na ni mutumia kono nyende aririo. Vashiti ateirwo ni athuri ndatirwo ni Hesirusu. Ni athuri maugire mamocio ni athi. To muthamaki ni aririe. Aikoro tu na thamaki ari mare iturura. Hesirusu nau. Na Ahabu. Agoka kona nie nini ndonania. Kwaga gutua taru present yo twena kenia genagia muno. Tondu atu akurira ariraga biu. Agehutio ni undu just release his emotions. We ona ginya nduri nguku onemwe na witwire mwanaume. Ginya gaikaro. Tini uria we muru. Asa even the rich also cry. Whichever the position, mutumia kuno atuika muito. Mutumia no akuinukire na ihu utoe ni riau. Na wa muria insist ni ria kuna akora wokite we muri no aumete Zambia. Na we ni uramenya tiguo. Tiga gutindo geterera takaciarwo ndikorage. Gitira irio guo gaciarwo ndi ngimanako. Asa reke mundu umwe eri mamenye. Na kiki nikyo kingituma riu njuke mwena wa integrity na giteo kia mundurume. Muthuri ne gweka atia? Ne gutumiria maundu, ti gutumiria make. Tondu hau niho njui munyitaga uru.
te muthuri ne guthurania maundu mutumia ne gutimiria maundu muthuri ne guthurania maundu sorry guthurania ne kuga atiriri maria ndaigua guthura makwaria na magukira namo negetha muthuri mwenzako akigikuhe cia gwake na we ndukaume nacio gacitenderie ucio ti muthuri mukinyaniru. Okay, I am finishing time yakwa ni yathira ngurikira kiugo giki akwa no aruire no kirua na kahiu no gikiriria gwikiro kironda utahiteirie mundu ukigia kirema mwiri na tibara-ini wari already no approve ira we mundurume hatiro ndukira batara gwika riu to prove you are a man. Akono mereirie kahiu na newe wetwarire tikunyitwo you proved you are a man. Riu kumania na hau behave like a human. I say behave like a yeah. Maundu maria mabataragia human being tengerania namo uria human being ikaraguo mundu ni ariraga human being ni ariraga human being ni ari hinda ria down time ni ari up time ni ari high times ni ari low times ikaroguo na reke andu mamenye tia gwitio hiko ciothe korogo wi sawa wi mukenu full time ona wi muhonu full time gutire mundu ogeciria ona mundu ngenda guteithia ndange guteithia ikara ta mundu ikara ta human being netoiguanira koguo akorwo we no ndu rakurituhira when you feel you are down let it be seen ona nginya inyu atungatiri let it be seen let your emotions be seen tia kuhitha because what you are hiding is what will destroy you. I came to tell you this atumia menye bonyi ngemo mainagirwo matura mainagirwo maciara kwe ngemi goko konge muhiki witu tu amagendo meto maundu tu muno twakoinirwo kwaje makina magicuga goguo mundurume erwe boru mwe tu orwa mathiko dire boru gujira handu onete mundurume rainirwo ono hiki ni muhikani take gwetagwo koinagirwo muhiki atama ai mundurume gutire boru wake te macenjie makamwitana karwimbo rwimbo rwa mundurume no rumwe hamwe na mwathani amende na mende unirora mundurume nega kena ndaigua neguo ati mundurume gakene gatia before then we can be able to change ajia guikara we mukenu wa mbere mundurume angithera gukiramuka eragwo ni narcissist ni muyedi reke tuikare kuo ona matheraga gutukira na mutiri mundu maburimaga everything gutiri kindu mutumia mundu akiusagirwo we waria we wiki thie hari uthime kanyama we selfish we we moitangi we tana murie we moitangi now where are you? So we are just laying a foundation of a discussion that has never been discussed. Gutire ene speaker orewera arume. If you want to live long, live like a woman. Live like a woman. Be happy and be open. If you want to live long, live like a. Avoid the toxic masculinity. Avoid the fragile masculinity. Yakwenda ku compensate, ndenda kuonania, ndenda kukava. Ako heta muyakuyori in life, it's gone and it's gone. You will never recover it. Abereria hauori. Na ndore na mashindano na mundu. Enjoy your life personally. Life is more of an individual issue. It's not a social issue. It's not about society. It's not about community. Life ni yako. Take care of yourself. Kira giothe kira kuritura in your life, find ways of getting out of it. Utatiga dakora ona ko ni kindu kia bata atia. You can just leave it and start again. May God bless you.